mothe makoragwo mechonjo ni ukuhota gukorwo kiruta wira wega ni ukuhota gukorwo gitwarithia maundu maku na mbere no mothe ari wa mwambiririo twina ndagitari guku thini wa studio tugukorwo tukirora maundu megie murimu wa endometriosis. Uyu ni murimu miaka iri mihituku ni tukorwo tukiwona muno ukiariririo muno ni andu thini ona wa TV ona magatheti na ni murimu kaingi ukaga na dariri cina ruo muno na ni murimu ukihutagia atumia na ukoragwo kwanjariria ukiri na kahinda gaku ugakorwo wina kahinda kena ruo muno makirina to ruo rwa kawaida tukiria na ndagitari arandariria ni ruo rutumaga nginya ukorwo ukiringe kana hi ugokorwo ukiona kahinda karitu kana kaingi muno makiria na ukona kahinda ona riria utakiagirwo ni gukorwo ukiona kahinda na ni murimu ukoretwo ugigithumbura atumia neria no ni ukoragwo ukihutia atumia kadhaa koguo ona we muthuri ndugakihorie TV yaku tondu hi ni ukiriona na yo sister kana ni ona mundu waku wendete na no hoto korwo giteithia mundu uri ungi we muturire-ini waku wa mutumia na ngagikwira ati kuria mwena wa Kameme TV tuokuo live Facebook Kenya uthie kou o like page ona ohori ukigayane na mundu ucio ungi nigetha tukorwo tukigayana ndumiriri no njega na tukorwo tugikara twina ugima mwega wa mwiri na ndirakuririkania tuturathi na mbere na gukuririkania ati ndirakunengereria besha kimanjika gia ciringi 100 besha farifari ni nonsizi wangethe gukorwo ngikunengeria guku thini wa studio na ni njira huthu muno makiria ni kuingira thini wa thimu yaku kwa ugathi hare pay bill 5704007 account name ugekira jaza ugashoka ugathi hare ugathi ugekira ciringi ciaku 100 5704007 account name ugekira jaza ugashoka ugekira ciringi 100 ugaikara thini wa mutambo kageria rimwe ukageria meri ukageria matatu nigetha ugakihota ukihotanira besha ciaku tugithie na mbere kuririkania ciegie Farmhold Ventures rware maragwitira ma 2 town view na ne broti cia 50 by 100 cia kilomita 5 tu kuma ma 2 town na ni thogora wa ciringi 120 niyo marakunegeria nacio ukareha deposit ya ciringi 50 nacio icio igiri urihage okahora gwa ikahinde ka mieri 6 kwina mae thitima na broti ci ne njirigire na rugiri rwega na gukiri na kihingo na ni marakuhe discount we uragura besa kashi kana urakigura na kiama na ni mugitwara kuona broti ci muthenya wa Wednesday na wa Saturday hatakiri marihi ni undu wa uhoro makiria no waranirie nao kugerera namba yao ya thimu niyo 0704554433 kana 0703554433 kana umacerere kure mwana wa Doctors Plaza gorofa yake iri kungethanira na Cooperative Bank nigetha ukoro ugikigwatira buroti ciaku. Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Na tugithi na mbere githomo ni kiega na gifata muno makiria na ugarurire mwana waku muturire na kwa mwandikithia college ikumahe kothi egwikuria nayo no mwandikithia Span Institute of Technology college ya kiriu mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Mwana athomithio to kuhituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills akaima ku ari njorua kothi imwe uraheo kure na wa Span Institute nesa cia business, cia engineering, accounting, fashion na design, artisan na craft courses ta welding, electrical, mechanical, tailoring na arutani all then qualified na igeranio ni cia NEC. September intake ni nagithie na mbere no waranirie nao na oho makiri na kwa guikara kwa anake na kwa airetu na ni makuhe mwanya makanya wewe muciari kuhota kuriha okahora tukiri mahinda maritu-ini muno ma COVID-19 na ndugakige mwana muci tondu tidagire njega mutware kure mwana wa Span na omwana akaro na mweke wa kwirugamira thini wa muturire ugenda kwaraniria na muthenya wa muthi namba ciao cia thimu ni 0708734848 na no macerere mwena wa Keno Town Murang'a County hakuhi na Golden Palm Hotel namba yao ringi ni 0708734848 kana uthie kura mini wa rurenda ronirwo www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Kiararirie na muthenya wa muthi nigetha ukorwo gitwara mwana waku ku na thaa ici imwe kwa imwe gwenda turike ginya dereti ni itu ya muthenya wa muthi tukiri na ndagitari Jackson Kimotho ni ukorwo ogitutamburukiria dereti no yegie murimu wa endometriosis. Murimu wa endometriosis ni kene ukorwo agitutariria ndagitari. Morning. Good morning. Morning to you. Uhoro waku? Wako ni mwega? Muthi ona ka tarima muthenya wa black and white. It seems so. Twashokia gatho ni kamwe kikagitwa heo ne Ngai. Nima.
tuhote gucemania haha mitambo-ini ya Kameme TV tuhote kwaraniria na muno kuthomithia eroreri aitu na kumahe mwihoko tondu kiu no kio kihoto kana ucio ni undu uria tungihota gwika hindi ria tukina mihumo ino ya muoyo niguo in fact tukiaria uhoro wa mihumo ya muoyo kahinda karia turatura ni kahinda tuga ni gataririku wega because today we muoyo rucio kaigua ningi maratikania mundu ndari ho nima maundu macio magakorwo ni maundu mara makiendu muno in fact ndiraroragira ndikane TV ino yanyu mutumia kule Murang'a akiuga he keruhite kawa keruhite muno no kirekera tumauge na ni hindio ni endagia mathanduku weciri horo wa muturire wa mundu kona riu ni ukinyite handu hangi tondu nginya mirimu iria tuonaga kana iria tugaga ni mirimu simple mirimu iria mihuthu muno thiko icio na ni iratwara andu muno egene yakigwatanio na covid no ingiona ti covid no ni gukorwo mahinda ni mathiite magicenjagia reke ngwire muturire wa mundu ni tuikite endangered muno tondu beside turari horo wa covid he kindu kimwe tutarapay attention at the climate ni cenjetie riera ricenjetie gitari twatindikana na heho kuma Mei twahurana na tukana yo atumagarie nginya August ona tigatagati muico ugithira August igithira yes environment na climate ni cenjetie muno na guthiaga atiriro gufundithia rucino rumwe hanini ore climate iguthie gicenjagia adaptation ya mwiri wa mundu nigeragia gucenjia na hindi irageri gucenjia ugathie ugakora rimwe ni aremwo mwiri ukaremwo waremwo mwiri utuikaga suppressed wanyitha watuika suppressed uthie ugakora mwiri ucio ru nwanjiri kugia na mathina mangi magagutwara rimwe ugakora na wathie oguo maundu maria twagirwo kwirora mwiroreri witu ni kumenya ati thengia mirimu iria ireyumiririe na ihenya ta wa murimu wa covid riera ni ricenjetie na njira imwe nene muno na riera riu gucenjia no ta woete muti wa munyua mai ugathi kuhanda kuria Marsabit kondu gwetagwo Oreya Galan muti ucio ndungi adaptation yaguo ri tiguo ubitwo no wenda kundu kwina mai maingi uguo wathi kuria ni kuma oguo riera riracenjia miri itu nayo igakorwo ndirahota ku adapt climate iria ikuo nikio urona iku cingihite uguo kinya tumathina tungi very simple miri rahota kuhurana mwiri ukaremwo tugacoka toho irio iria turiaga kana iria turaria thiko ici mwiroreri wa Kiambu na kundu gwitagwo Nyeri na Murang'a andu mahandaga ngwaci na nduma ni ndenda kuria kiuria rucini ukimage ona nduramageithia nduramageithia nego mageithia ndimori kiuria giki miaka yo ya miaka 20 irathi guthira ri ni andu igana mekagira fertilizer nduma ciao very few umuthi maragita kilimo biashara tuhamwe kilimo biashara ni kuga ni gwikira fertilizer na akahura dawa kindu gitagwo ngwaci na nduma iria twekiraga thumu wa ng'ombe tene na wa ciekaga ati kuria ngurumori cia handu igatiganio kuu as long as kwina mai ma kuigana ri maundu mau makoragwo me maiganu na in fact ndio na niguo ciakoragwo ci ndungu muno riu rathi kwira mundu arie chakula cha kienyeji agakuria kiriku eci ne ngwaci akaririkana ira nyina maina arekagira dawa you know nigethe tunguhe na nigethe kuna na ihenya so maundu macio mothe nimo macenjetie na miri itu igatuika prone kwi mirimu ino na igakorwo ina mathina maingi muno riu ri mwiroreri ciitagwo Penny Max na ndagitari ndagikiciaga riu ngikugeithie ngwire njitagwo ndagitari Kimotho ngoragwo na clinic ciitagwo Asiri cikoragwo ku Nairobi na ninge na hindi nguka gukwariria tondu nyenda ndauma haha ngagutigana kaundu kangi keru karia hi kangiguteithia muturire-ini na kangiguteithia muthenya wa rucio so karibu sana twina maundu maingi muno tukwaria muthenya wa muthi na mamwe nyonire makimakia nonsizi nie nguonete na kanua ndagitari riu kwina mwihoko thiini wa maundu maria mothe makoragwo kuo as long as ni tukuwe makinya maria magirire yes nigetha turike imwe kwa mwe ndagitari ri tutaririe murimu wa endometriosis ri na njira huthu ri ni kuga ate thank you nonsizi
tukwajeria na gutariria endometriosis niki na kuria onekaga na ikoragwo na twajeria ikoragwo na o ni murimu nyitaga atumia othe na wajagiriria mundu nginya munini kuma miaka 10. Okay, riu kairetu ka miaka 10. Kairetu ka miaka 10. Ugagithio uguo nginya mutumia agakinya menopause. Ni murimu unyitaga njira ya uciari. Na njira ya uciari ni muhuko uria twitaga wa uciari kana nyungu ya uciari. Na nyungu ya uciari ikoragwo igayanitio na maita maingi. Na ni tuna mbica. Ungirora wega mwiroreri ni ukuona haria handu hena kamoromo ha kenda biu. Tumitaga cervix. Ndio tureta cervix canal. Iyo ni njira ya mbere ya muhuko wa uciari. Tukambata hau rugongo ugathi ugakora handu handikitwo endometriosis. Iyo tumitaga endometrium cavity. Okay, ukambata haria rugongo ugathi ugakora handu hena moko magarurukanitio guo. Ici nicio twita fallopian tubes. Na haria hena kanyamu kahana tari kayero guo nicio twitaga ovaries. Kana matumbi. Riu warora kiu tureheirwo hau niyo itagwo nyungu ya uciari. Kana nyumba ya mwana. To uria kwanyu mukimitaga. Area ndune iyo niyo uterus. Riu yo yothe kiu tureheirwo hau TV-ini ri niyo twitaga uterus. Okay. It contains ovaries, fallopian tubes, uterus na kindu twitaga endometrium cavities, na twina cervix na njira ya uciari. Okay. Okay? Riu mwiroreri uthikiririe na uthikiririe wega tondu ndĩrenda tumenye nĩ kĩ gĩkĩ tureta rucini rũrũ endometriosis. Haha tũrerwo hena endometriosis rĩ niho tauga hetagwo endometrium cavity. Nĩ rũthingo rwa mũhuko wa ũciari. Okay. Rũthingo rwa mũhuko wa ũciari rũtitagwo wall. Rwĩtagwo endometrium cavity. Kana endometrium. Rukoragwo rukuĩte kĩndũ kana ruthondeketwo nĩ kĩndũ kĩhana maguta. Okay. Okay? Na maguta mau ri makoragwo mathondeketwo nĩ kĩndũ gĩtagwo cells. To cells. Rũthingo rũrũ rĩu. Na rĩu tondera kũbundithi mwĩroreri ũndũ ekũnyita rĩ. Itumbĩ harĩa rĩrĩ rĩ. Rĩarĩkia kuma hau rũgeraga to cells-inĩ tũu. Harĩa mũhuko-inĩ harĩa tũnyamũ. Koguo nĩ ta rĩcokaga na thutha. Nigetha rĩingĩ na rĩtingagĩra thĩinĩ. Okay. Niho ndera muthikiririe nyite. Rĩtingagĩra thĩinĩ wa kanyamũ karĩa twĩta fallopian tube. Harĩa ũrona tarĩ ciara ciĩho rĩ. Rĩtingagĩra hau thĩinĩ. Rĩgeraga gũkũ mĩena-inĩ gũkũ kwĩna cells. Mũhuko ũcio ũguo ũrona wĩikarĩte ũguo. Harĩa ũrona kũndũ tarĩ ciara ciĩkuo. Rĩu rĩtingagĩra haha. Rĩgeraga gũkũ nja. Itumbĩ nigetha mutumia one kahinda gake ka mweri. Rĩgagĩikũrũka ũguo rĩgathi kagera handũ hetagwo endometrium cavity. Rĩgaitĩka kana thakame ĩyo ĩgaitĩka harĩa endometrium cavity ĩgaitĩka kũrĩa vagina kauma. Kĩini kĩa mutumia gĩa ũciari rĩ ĩgaitĩka hau nigetha yume na nja. Rĩrĩ waga kũgĩa mwana waga kũgĩa o mweri. Rĩu hĩndĩ nĩ o mweri thutha wa thikũ either 21 kana 28. Iyo ni icio nicio twitaga normal cycle cia tumia. Kwĩ mũndũ korona kwĩ atumia makona short na long. Long ni ya 28 ile twitaga normal. Tondu niko kiringi abnormal ngithi beyond 20 30 tugaga ni abnormal. Okay. No ile gatagati ga 28 na 21 icio ni normal cycle. Na kahinda normal ka mundu utari na mathina kagwo ni guikara thikũ cigana? Kagĩrĩirwo gũkorwo gatagati wa thikũ cigana? Gatagati ga thikũ 3 na gatigakĩrie thikũ 6. 3 to 6 days. 3 to 6 days. Koguo ndagatikanyihire thikũ 3 na gatigakirie thikũ 6. Gatigakirie thikũ 6. Rĩu kau nĩ tugaga nĩ normal. No rĩu atumia aingĩ no makimenyerete na nĩ ũndũ wa gũkĩaria mũno angĩ mamenyerete thikũ 3 kana thikũ 4 gathiĩ mũno. No rĩu wa thikũ 6 rĩ within kahinda karĩa kagĩrĩire karĩa twĩtaga normal. No tugakiuga atĩrĩrĩ endometriosis nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia rĩu agĩa thĩna nyamũ ĩyo twĩta endometrium cavity rĩ tũgethondeketwo nĩ kĩ? Cells. Nĩ good. Rĩu nĩ tũratwĩ kĩrathi kĩmwe. Cells icio rĩ cikanjĩrĩria kwambũrũrũka na kwĩgũrũkia. Tũtũmĩra rĩtwa rĩu. Kwambũrũrũka na gwĩka atĩa? Kwĩgũrũkia. Na kwĩgũrũkia cikanjĩrĩria kũmera
kuria itagereire kundu kungi riu tiga hau endometrium cavity hau yago ni gukorwo cikajeri kumera kundu kungi na kundu kungi ni tako no ikore itumbe-ini riu tuona ovary-ini ni ugwati ndagitari mbohorere ugu muroreri wa Kameme TV tugithite na mbere na kwaniria na ndagitari Kimuthu no muthe twarari ohoro wa murimu wa endometriosis ni akoro agitutariria uria njira ya uciari ya mutumia ihana na ni hari kindu gitagwo endometrium cavity gikoragwo ku thiini wa nyungu iyo na riria cells icio irakura kundu kungi tiga hau nyungu-ini ya mwana kana njira ya uciari ri yakura kundu kungi ni kwituma ukorwo na murimu wa endometriosis na tuguthi na mbere na kwaraniria nake no ni ndereti njaga muno makiria ingienda wewe mwiroreri ono korwo ukigayana na mundu ucio ungi kugu wathi kure thiini wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook ri gayana na mundu ucio ungi nigetha tukorwo tukimenya atiriri murimu uyu ri uratuhutia na njira iriku na tungigethie na mbere ndenda gumenyithie cingi Greenland Housing Development Company Limited arama akirugoria broti iretwo Summer Green Estate ici ni broti ikura mwena wa Juja Farm hakuhi na Juja House broti ici ciarugirio tariki 21 Jumeo na agikoni rathi kukura na besha cash urahiona ciringi 600 na gikora akiriha okahora ri uranegera ciringi 650 na deposit ukuriha ciringi 180 icio ingiri urihage o mweri ciringi 14 ndeto njega ni ati Equity ni meho nigetha makuhotithie kurihaga broti ici hatari na stress kugo no mubango na uri ukirihaga o mweri utegukorwo na stress na ungienda horo makiria wigi horo wa broti ici no mahorere thimu kugerera 0742819000 kana 0724252828 kana macharero office mwana wa Githuraia 44 iguru wa Lexo petrol station kana Thika office ya Victory Plaza gorofa ya kana room 408 Greenland Housing Development Company where plots are truly affordable na tugithie na mbere murori wa Kameme TV ndathi na mbere na gukuririkania ati no gukorwo ngeria kimanjika kia besha ciringi 100 besha farifari nie no nsisi wange ndego kuhurira thimu gunengeria kahinda gatakiri kuraihu na ni njira huthu muno makiria waigira kure thiini wa M-Pesa guthi hara pay bill kire 5704007 account name wikire jaza besha wikire ciringi 100 5704007 account name wikire jaza besha wikire ciringi 100 ucoke kona kanyaga ukihotanira besha icio ni nguhurire no nsisi wangethe kunegereria besha na tukiaria ciegie besha no ukorwo kienda kwambatia nyumba yaku ri ukiria kwambatite ndurigitite na no ukorwo ukioya mabati maku kuria Penta Mabati Factory ni kambuni hetwo Ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate no ni kambuni itongoritie he uthondeki na wendia wa mabati ginya ikaheo Excellency Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 he geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matikihunyukaga mena mabati matiganite ta Penta tile Penta long tile Penta box Penta curve na corrugated na mabati mangi maingi na mokaga na marangi matigaine na ningi ni maguthondekagira mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku makurehagira oro hau Kenya haria uri handu yaru mahatari marihi ma transport na mahuthagira thiko 4 tu kuma mahe order riha 50% deposit na icio ingi urihe marikia gukinya mabati ningi no urihe na installment ginya ukarikia na warikia makurehere mabati maku no mahorere thimu muthenya wa muthi kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no mandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumbani mabati ni Penta keraniria nao muthenya wa umuthi nigetha ukorwo ugikigita mabati nyumba yaku na mabati mena uigiririku mwega kumenyithia ki All Pajeta Ridge na Nyuki ni project ya Safaricom Investment Cooperative Project Prime area rigiceirio ni Estate ta Mount Kenya Wildlife Estates na Sweetwater Tented Camp na eriganitie na All Pajeta Conservancy guku ni kundu kwega muno ungiaka mici yaku ya kuhuruka holiday homes mici ya ku retire warikia kuruta wira guku Nairobi ugathie gukihuruka ku na no wake mahoteli na cottages ku na maundu maingi muno ungika ku AVA ka urenderio na bei ya mwanya muno ya 249 na oho ukariha ukahora to nginyo ni kimanja kagiothe ki hamwe ni kundu guthondeke wega tondu kwina kihingo fara cia theinie ona thitima ikiri oku na no waranirie na muthenya wa umuthi kugerera 07291212 kana kugerera SMS utume Nanyuki kuri
23953 utume ritwa Nanyuki kuri SMS number 23953 na no ugire brought umuthi thini wa Olpajeta Ridge Nanyuki kuma Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Kimahurire thimu nigetha ukorwo kiaraniria nao muthenya wa umuthi tugigithie na mbere kwaraniria na ndagitari na tutanathie mbirikiria gitari tugicokerera egututariria atiriri endometrium cavity no igikura kundu kungi na tutari no ikure haria ovary na ni gukorwo agitutariria atiriri igikura hahangi thiini wa mwiri na ni mogwati mariku mokaga riria endometrium cavity yenyitirira handu hangi yegurukia ndagitari atu ni kugurukia igurukagia yathie handu hangi thiini wa mwiri koguo ndukai kunyegenyora mutambo tukwamba gukunda tumai tu o hanini tucokerie thutha wa kahinda gatari kuraihu koguo ita mundu ucio ungi thikura Facebook gayane nitugucokeria thutha wa kahinda gatari kuraihu.